On behalf of Waithira, we love you. Where Bishop, Pastor, Indonesia Kenya, na Ngai wa mũrathime na nĩtũkenagio nĩwe. Horai Bishop Mwai, wapi kelele ya Bishop Mwai? Gwĩciragia nĩgetha tũhote. Jesus waina. Gwĩciragia nĩgetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa rwĩmbo. Mũnjĩ tĩkĩrĩ tũmenyanio na waheshimua aitũ othe arĩa me gũkũ. Na ithuĩ tũtimendete. Na gĩtĩo kĩnene mũnjĩ tĩkĩria njĩte mheshimiwa wa kũrĩa Kiamba, mheshimiwa Kawajiko. Wapi kelele ya Kawajiko? Aya. Asante Karago. Adwaro iro murega. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Asante sana. Niĩ makwa nĩ manini ndigũthiĩ kahora. Njokeria Waithira ngatho mũno tondũ nĩ atũnyitĩrĩire mũno mĩaka yothe akoretwo media, agakorwo media mĩaka 25, agoka siasa-inĩ tũgatindĩkana kidogo, no mũthĩ twauga no nginya tũtindĩke Waithira na tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe nĩ tondũ wa mĩaka 25 ĩrĩa Ngai amũhete gũkorwo muoyo na gũkorwo akĩruta wĩra. Githĩ tiguo? Ngwĩre Waithira niĩ nĩ ndakinya haha na tondũ ndoka he mũrata wakwa mũno na nĩ njũĩ nĩ mũrata waku, nĩ ngwarĩtie nake na tondũ twatinda na nja nĩ aronete message yaku au moke no nĩ etwo nĩ president kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthumo, mũthuri wĩtagwo Professor Kithure Kindiki, na nĩ andũ mana ciringi 500 ngũrehere na ngwĩre mwĩ hamwe mũno na mũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na nĩgetha mbeca cio nĩ irehwo nĩgetha kũgĩe wĩira ndaneana na ciakwa 50 irio hau cia gũsukuma na gũtindĩka na tuge nĩ ngatho mũno na twĩ hamwe. Na koguo njuge in a brief ati ithuothe nĩ tũranyitirĩra thirikari na nĩ tũrahoya mũno tũthiĩ na mbere na kũnyitirĩra thirikari na nĩ njũĩ nĩ kũgeria harĩa kũhota. Mbeca cia Kindiki nĩcio ici. Nĩ wega ikinye atĩ ũraiga nĩ makeki nĩ mathuiti. Aigua wacuka atĩ Ngai. A confirm she hau. Niĩ njĩtagwo Karango wa Mũraya. Na ti ciaku Karango. Na niĩ ndionanagia kĩndũ. Thĩinĩ nyonanagia kĩndũ kĩrĩkĩ. She hau. Na kuma kũrĩ mheshimiwa Minister witũ wa Interior Professor Kithure Kindiki, shiringi 500,000 mũrĩre irohĩrwo wega 500,000. Thank you mũno mheshimiwa. Asante na 50 yako hau thĩinĩ. Thank you so much. Ngai akũrathime na ũgĩe na ihinda rĩega. Asante sana. Asante. Wow. Gwetakana gĩtĩo kĩnene, we nĩwe ũgũtũ introduce mheshimiwa othe. Asante. Na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Thank you mũno. Ngwĩciria tũkwanjĩrĩria na senator wĩtagwo Joe Nyoto wa kuma Mũrang'a, etaga Joe Nyoto. Etagwo Joe Nyoto nawe. Uga Joe nĩwe senator wa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, mũhũrĩre irũhio nake akĩrehire nĩgetha support Waithira. Asante sana. Thank you mheshimiwa Kawajiko. Nĩnjĩtwo andũ arũirũ me gũkũ. Arata Waithira mũrĩega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Tũmũkume Yesu Kristo. Geithio cio ngĩmwĩre na gĩthio nĩ Joe Nyoto. Thank you. Tũkĩte kũnyitĩrĩra mũrembo ũyũ wĩtagwo Waithira mũithirania nĩ ũndũ wa na nĩ mwakĩona andũ a gwitũ na makao mahana. Mũrona atĩa? Tagarũrũka hanini Waithira. Na kũu no sawa. Hũrĩrai andũ a Mũrang'a rũhĩ. Thank you mũno. Niĩ nĩngwenda kũgoca Ngai hamwe nawe nĩ ũndũ wa gũkorwo kũnete mĩaka ĩyo mĩaka 25 andũ aingĩ mehaha matiaciarĩtwo. Ngai agakũne ũhoro mwega wa kũmemerekia na agakorwo akũnete thayũ na agagũkinyanĩria ũrĩ o mũthaka na maũndũ mothe na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũthiĩ na mbere agũkũnyitĩrĩra. Mheshimiwa Alice Wahome nĩ mũmũĩ waziri ũrĩa ũrarĩ wa maĩ na nowe rĩu ũratwarirwo kwa mĩgũnda nĩ egũtũmanĩte
nĩ ũndũ wa kwenda madam ũyũ na kwao nĩ kũrĩa Kandara. Mheshimiwa Diana kanga nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Waithĩra Mũithĩrania mũhiki wa kũrĩa gwitũ Kandara, ndũkiuge o kaũndũ. God is good. Na hĩndĩ ciothe mũkaga ũũ kĩa biũ, na niĩ ngoragwo mbunge ya Mũrang'a ndĩ sawa. Njĩtagwo Diana Mũthoni, na niĩ ngũtũmĩtwo nĩ CS rĩu wa mĩgũnda na 200,000 ndĩmũtwarĩre ngeithi. Okay, asante sana. Waithĩra nĩ wa gwitũ, koguo nĩ aheaga kura, nĩ ndarũgamaga MCA, koguo nĩ wa bata. Ngai amũrathime. Amen. Thank you mũno, tũtikwenda kũrĩa mathaa, na nĩ Waithĩra ndikiuma mũiye ndĩna tũbeca twakorwo handũ aka nĩ tũirwo 20,000 ũkĩonganĩrĩria hau. Asante sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Karangu ũgakĩnjĩra rĩ ũrathiĩ na kũrĩa Mathioya twagĩtwarana. Asante Kawanjikũ. Aya hũrĩrai Senator rũhĩ rwega, tũmũhũrĩre rũhĩ. Gũkũ tũrĩ kwa mheshimiwa wĩtagwo Kĩng'ara, ithe mũtiĩ gũkũ nĩ